wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria 1:00 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Amen. Wĩ muohore. Amen. Ndĩ muohore. Amen. Wĩ muohore. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na niĩ ndĩ muohore. Amen. Na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩ icokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata, mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. He bodaboda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa bodaboda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya bodaboda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Daige ni arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai
umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Jehova, Jehova, Lord,
maithori yetereire hinya wa iguru akiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũciinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ na mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũciinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Jehova Jire,
nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkũgocithie na tũgũteithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩri kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ Mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova, ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane,
githima giki niwe wenjete aria marinyuagira githima giki mwathani ona makihunaga Jehova ni mariciaraga ni maritigaga kuhuna aria marinyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni marigiaga maciara ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka kiugo kiria kiri ugitiri kiugo kiria kiri uhonio kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio we uyuritwo ni tha ni thengio we uyuritwo ni utugi muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kiama tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe hoti witu kigongona kiama twi moko-ini maku tuteithie ututongorie maundu-ini mothe wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu na ithuĩ ni tugukwira ni matua mega na marumu tutuite makwaga kuinamirira Ngai iria ikaiguaga Ngai cia mihianano Ngai iria uthuire Ngai iria itaragia icio tutikuinamirira tugutura tuinamirire Ngai uria uturaga muoyo na gutire Ngai ungitiga we niwe Jehova Jire we niwe Jehova Nisi we niwe Jehova Lava we niwe Jehova Sidikenu we niwe Jehova El Shaddai we niwe Jehova Shama maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru we niwe Ngai uria twiriragiria we niwe tuguturira Jesu muru wa Ngai uria wa iguru muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wa iguru muno ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri we mwene thayo we mwene uhotani ni ndakwambararia rucini ruru we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire ni wega Jesu kigongona githeru ni wega Jesu kigongona kia matu-ini we muthinjiri wa thinjiri Ngai wakwa munene wa nene ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru ni ndagutugiria muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we uratoririe gikuo na kwa ngoma we uratoririe mihianano yothe ritwa riaku rirotugira we uturite utoranitie thino ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia ni ndakunenehia muno Jesu witu ni ndakwambararia muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno mutheru wa theru ritwa riaku ni inene na ni riri hinya ni ndagutugiria muno rucini ruru ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithuĩ itikira gutwarana hamwe na ithuĩ itikira gututhikagiriria twakaya twagwita twitikage nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya na we ni utuiguaga no gatuthikiriria ni ithuĩ andu aria umbite na moko maku ni ithuĩ andu aria ehia mari muhuro wa riũa no ni tukui ni tukumenyete na tugatua matua mega na marumu ma gukurumirira na kuga we niwe Ngai twi moko-ini maku rucini ruru twi moko-ini maku Ngai witu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti tongoria meciria maitu ariwe twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka twaciamura na mwaki wa roho mutheru mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu yaku no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia tuiguĩrĩre tha Mwathani nigetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tutongorie maũndũ-inĩ mothe no tutongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tutongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ tũgĩkwĩra we wĩ Ngai we wĩ mũtheru we nĩ ũrĩ hinya we nĩ ũrĩ ũhoti we nĩ ũtoranagia we nĩ ũhonokanagia we nĩ ũhonanagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ
tondu we niwe Ngai. Twakwambararia muno rucini ruru na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotura ũgacĩrĩte na ũrotura ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tumenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. We muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo na kũrathime na gwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Tũkũnyitĩtie ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday no hĩndĩ ya monthly prayers tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ,
tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na mĩciĩ itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ugoka na murata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njathainĩ Gomongo ĩrĩ, ni harĩa gumanĩte na Nairobi town, no ũgerea Marũrũi. Wakinya Marũrũi ni kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na ni ũkũigĩrwo handũ hetagwo Gomongo stage, ũkũigĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau. Wona wacukĩra hau, ũgakora nduthi ci hau. Woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50, makũrehe nginya Theophilus Church Njathainĩ Gomongo Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ukoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, uke nginya Roysambu, woe matatu cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Gomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkana make nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana muthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na tungatĩria matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathim mũremi wa maũndũ maingĩ, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro ndĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.
ngenge mwaki ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayure jamba jesomoranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ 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 Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Moco ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno arotuiguirira tha rucini ruru na aroturirikana na arotuhotanira maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa Ngai gutuhotanira na gutuhe mweke uyu tukorwo turi utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini. Ngai ni ari tha nyingi kuri aria mamumathagia na manaroho. Ni wega ni tondu ni tuhoete na Ngai tukamwira aririkane andu aitu aria mari miena yothe ya thi ino yake, tondu thi ino ni ya Ngai. Ona aria megukorwo makibanga kumagara, ndamwitiria ugitiri mwega wa Ngai ni kuri andu makurite kuma mabururi matiganite. Ndamwitiria rugendo rwega na ndamwitiria gikeno na uhuthu wa thabari. Ndathaitha Ngai uria wi hitho-ini amuhuthirie rugendo tondu ni ahuthagia. Ngai witu ni mwihokeku, amugitire na amumenyerere, na mwi rugendo-ini ruu mutigathie mukiriaga njira-ini. Mutigathie mukiriaga njira-ini. Mundu wiui na mundu wimenyete ndugathie ukiriariaga na bara. Riri ti ihinda ria guthio kinyuaga kiria waheo. Riri ti ihinda ria guthio kiriaga kiria waheo. Wigurire kanyamu gaku ga kuria na Ngai ni eguguteithia. Bwana asifiwe sana, na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe. Na nijui ni mukumagara, ni mugukinya na turi o guku tumwetereire, na mwe karibu sana. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai andu aria mari ng'endo-ini othe ni aku na me moko-ini maku. We niwe ui minoga ya ng'endo ciothe, na nikio watuire matua mega ma gukorwo ari we njira cia mithemba yothe. Ni ndakwambararia Ngai wa iguru. Ni kuri na andu makurite kuma bururi wa UK, kuri na andu makurite kuma bururi wa USA, kuri na andu makurite mabururi matiganite marafu, kuri na andu makurite kuma matura-ini matiganite. Ndamahitha guoko-ini gwaku no mahuthirie rugendo ruru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, no mahe guorio wa rugendo ruru. Ni uhotani waku ona ni hinya waku. Ndamaiga guoko-ini gwaku Ngai, umatungate, umarithie na umamenyerere. Ngai wakwa, muthamaki wa thamaki, thamakira kiria giothe megukorwo makihuthira gia kumagara nakio. Ni ndarega ikuo cia riera-ini, ni ndarega ikuo cia mai-ini, ni ndarega ikuo cia barabara. Njira yothe mekugerera ndaria gukinya na thayo. Maririkane no matoranirie, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nitwainire tukihoya tumura kanua gaku waniriire no wage kindu kingi ungiuga rucini ruru. Mwira ni wega ni kuri aingi makuite na corona, but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagucokeria ngatho ni kuri aingi makuite ni mirimu itiganite matire ho no twi muoyo na tukiunaga magogona masaitani. Kayada ithi atiriri nyambi
nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ me haha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru. Woi wa mĩhianano nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai ameni. Nĩ mũthiru. Sebeni amen. Ugai nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, ta thikĩrĩria, we njikarĩire, nĩ ũkaruta ũira, uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo, hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwetũkĩra mũraramo waku, nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria cituĩke ũru, nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre, nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndũgatigwo thutha. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire
toire kwarabani nerirwo Nigaya bata betheri Aria eteire Akiuga we niagwakira Jehova githĩnjĩro Akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio Makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani Magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo Magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia Na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo Magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe Ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate Bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro Na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ egũtwehereria ruo rwa mĩthemba yothe kũrĩa guothe kũngĩkorwo na mĩhĩnga ya ndaimono. Ngai witũ nĩ egũtwehereria nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩho na thayũ wa Ngai na tũhotanĩirwo mũno nĩ Mwathani, na wĩra ũrĩa tũrenda ũrũgame nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ ndarũthĩrĩria thĩinĩ wakwa, ndirĩ ajenda ĩngĩ ngoragwo nayo no ya kũgocithia Ngai ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ũguo mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩte na ngoro yaku ndũkanone ta wĩ mũcerere hĩndĩ ciothe, na ndũkanaigue ta ũtarĩ harĩa hagĩrĩire. Andũ aingĩ nĩ maneciria igongona ta rĩngĩthaha rĩngĩkorwo rĩtiarutirwo mũthenya ũcio. Ngai nĩ akoragwo ahingũrĩte ũndũ ũcio, na Ngai nĩ akoragwo arekereirie ũndũ ũcio, ũkaiguaga nĩ ũrabatara kũhingia mwĩhĩtwa mũna, nĩ ũrabatara kwambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna atĩ kana ũigue wĩ mũcerere. Mwathani arogocwo. Nĩ tuonete hinya na guoko kwa Ngai, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie nginya hau tũkinyĩte rĩu tũtaũkĩtwo nĩ Ngai, na tũkamenya Ngai witũ ndaceragĩrwo, ndahiũhaga, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ini pesa irĩkũ ici andũ metĩaga magetĩra nginya ũrĩa wamombire, nginya mwene thahabu na fedha makamwĩtĩra? Ni mbeca cigana ici andũ makorwo nacio? Nĩ irĩkũ ciaku ũthondekeire gwaku mũciĩ? Githĩ to cia bũrũri? Githĩ na ikĩhurunjũka rĩngĩ igathiĩ ũguo? Ndũkanarathimwo nĩ Ngai ũriganĩrwo nĩ Ngai. Na ũngĩkamenya ũrathimĩirwo kĩgongona-inĩ, tiga kũruta magongona ma ngatho kũndũ kũngĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtitukanagio, gĩtitukanagio. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtheru, ariũ na ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩ kũrĩ makorwo mokĩte makĩenda kũhũthĩra kana kũmisuse kĩgongona kĩa Ngai ũru. Gĩtihũthagĩrwo ũguo reciria, kĩgitagĩrwo nĩ mwene kĩo. Niĩ no nemwo nĩ gũkĩgitĩra, ona Reverend no aremwo nĩ gũkĩgitĩra. No Ngai mwene ũhoti nĩ agitagĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndikana ndamũhũrĩire thimũ rĩa mbere, akĩmenya akĩnjĩra nĩ ngũkũhũrĩra. Rĩa kerĩ ngĩmenya ũyũ nĩ orire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩa mũico anjĩrire njatha-inĩ nĩ haraihu ĩ, ndĩronire njoke haha hakuhĩ na barabara-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ kũraihu ĩ, rĩrĩa wagĩa hinya. No rĩrĩa ũtararĩ hinya ũrokaga magũrũ kuma Gĩthũrai 45 agoka tuĩkanĩtie ũguo. Hĩndĩ ĩyo hatirarĩ haraihu. Rekei tũtũre tũririkanĩte Ngai, tondũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩraria ciugo ici tondũ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ mũkwambarario nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ararathimana, na gũtirĩ maũndũ tũkwambĩrĩria mafail, gũtirĩ project tũkwambĩrĩria ifail. Na ndũgakue ngoro na ndũgetigĩre ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. No ndũkanae kũriganĩrwo nĩ Ngai, ndũkanae kuma wega-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ndukanae kuma thaini cia Ngai ati tondu Ngai ni akurathima na cia magarurira meri. Ndukanae gwitira andu aria muri arika rimwe tewe ni wahaicire ngathi. Ndukanae gwitira andu aria muciaraneiru. Menyerera mwitio ti witu kigongona-ini kia Ngai. Mwitio ni wa Perigamo. Macindano ni ma Perigamo ti maitu. Mwathani arogocwo. Ndukae kuma wega-ini wa Ngai. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ andũ matũraga mahoya-inĩ, no Ngai akona reke njiguĩre andũ aya akwa tha, na waiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ũkariganĩrwo nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ mwene hinya, ũkambĩrĩria gũcoka na thutha. Nĩ kũrĩ andũ matangĩrathimwo na ngari 2 kana 1, tondũ narathimwo na baithikiri nĩetĩĩire Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wanyu Ngai witũ nĩ ekũministagĩra. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekwĩhokera millions and millions of money, billionaires, na mũtirehokerwo cianyu, mũkwĩhokerwo mwĩ kĩgeranio-inĩ gĩa kũrorwo kana nĩ mũkũhota kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Kai ndĩmũiyĩre thiri. Na nginya Ngai nĩ ahete marĩtwa ma andũ arĩa ekũrathima. Nĩ wona ũyũ nĩ ũmũĩ, nĩ ndĩmũĩ, ũyũ nĩ ngũmũrathima na nĩ ngũmwambararia, ũyũ nĩ ngũmũcenjeria mũikarĩre ũyũ. No ta thiĩ mere atĩrĩrĩ matikanariganĩrwo nĩ niĩ tondũ Ngai wĩ ũiru, indo ciakwa marutĩte kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ciakwa ti cia gũitangwo. Ariũ na Ithe witũ, rĩngĩ na ndĩmũroraga mwĩhoro-inĩ ũguo ngamũiguĩrĩra tha, ngarigũrĩrwo andũ aya nĩ maretaũkwo, na rĩkorwo Ngai akũhe gwĩtaũkwo. Tũtingĩheo kĩheo kĩhanaine nawe. Reke heo kĩheo kĩa ũrutani, nawe ũheo kĩheo kĩa betha na thahabu gũka moko-inĩ maku, nawe ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra wa Ngai. Na reke ngwĩre ũguo, ndũkanariganĩrwo nĩ wĩra wa Ngai. Na ndũnaheo wĩtĩe nacio. Ndũnaheo wĩgũthĩre andũ gĩthũri. Ndũnaheo ũnyararithie wĩra wa Ngai, waheo wambararithie wĩra wa Ngai. Ũkareherwo list ũguo kamaka, nĩ wona ũyũ nĩ ngũmwambararia financially, ũyũ nĩ mũtungatĩri, ũyũ nĩ ngũmũrathima biũ na egũthiĩ biũ. Haiya, ũkamaka. Ona nginya harĩ handũ Ngai aranjaragĩria ndĩroria atĩ aya nginya ona ũyũ ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ nĩkĩ kawe atagĩrĩire kũrathimwo. Ũririkane tũrĩ o andũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ wĩ ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ũgũcererwo nĩ kũmĩigua kana kũmĩnyita. Gũtirĩ wĩ mũgambo-inĩ ũyũ ũgũcererwo nĩ kũigua kana kũwamũkĩra. Wĩtaũkwo na wĩmenye. Nĩ mũhoete iheo cia kũhonania ariũ na Ithe witũ. Nĩ mũhoete iheo cia ũrutani. Nĩ mũhoete iheo cia inyuothe mũtuĩke ahunjia. Bwana asifiwe sana. No tũtingĩiganĩra gatarũ-inĩ kamwe ithuothe. No nginya kũgĩe na akorimerio. No nginya magĩe kuo. Bwana asifiwe sana. No nginya kũgĩe na Anania akwendia mũgũnda na makaneana mbeca ciothe. Ti mũkagaya
Anania muhonoku na no nginya mwene wira mubange uria arenda kumubanga tondu niwe mwene uhoti ni riu ndikiritawo. Bwana asifiwe sana. Na thiini witu kuri o mekweherio ari na rithe witu kuri mekweherio orothaini uiguage ng'ani ari kuo no ndari kuo. Kanitha wa Ngai, kanitha wa uri hinya ndurarutwo wira uria andu mareciria. Ngai niwe urabanga wira wake na Ngai niwe urerutira wira. Ngai niwe uraruta wira ariu na ari a ithe witu. Kuheana kwanyu, gutugana kwanyu, kwirutaniria kwanyu ni gukinyite iguru kuri Ngai. Ugithie guturia maru maku thaithe Ngai nduri mugeni no nyite muno, nduri mugeni maitho-ini maku urahoya, nduri mugeni maitho-ini ma Ngai. No ukorwo wi mugeni hari nie no maitho-ini mori uri hinya nduri mugeni. Bwana asifiwe sana. Maitho-ini ma Ngai nduri mugeni. Ngai witu ni mwihokeku. Ugithie kwihinga kuria na kunyua thiko igiri thiko ithatu nduri mugeni kuri Ngai ucio rathie kuha. Ni aramenya uyu uri uyu ni ng'ania wa ng'ania. Ni anyitiriire wira wa Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church murata wa Ngai, na ni arugamite na indo ciake na agekona nona uguo ti mugeni hari nie. Tathikiririai aroiga atia. Muraika wa mabataro agoka hau ihenya atumitwo kuma iguru agathikiriria mabataro na meririria ma ngoro yaku. Na ni muraika ni ataraga mundu ndika ni uyu tondu ukaga gukurehera ndumiriri ya gugutara. Githirwo ni agithie kwa mano agatara na mutigacoke kunywa njohi. Ngai ni aroka guku. Bwana asifiwe sana. Githirwo na gitara Jusufu ndugetigire kuhikia Mariamu ihuriwe na rĩo rĩa Roho Mutheru. Muraika ni agutaraga na rĩrĩa wi mahoya-ini. Nduri kiriga maitho-ini ma Ngai uri uri hoti. Nduri kiriga maitho-ini ma Ngai. Kuheana gwaku, gutugana gwaku, gukiririria gwaku iguru ni rikuonete. Na kare atia ungi iguru ringi katiga rikurathime. Tare atia ungi iguru ringi katiga rikurathime. Nawe warathimwo ri ndukorwo wi grounded wega kiugo-ini kia Ngai. Ndukae gutukania. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kuma wega-ini wa Ngai. Ndukae kuma utugi-ini wa uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na ciraniro cia Ngai ni ihingaga. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ciraniro cia Ngai ni kuhinga na itikara. Na andu matikũrathimirwo matũũra-inĩ marĩa marĩ. Nĩ kũrĩ angĩ mekũrathimirwo igongona-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ megũcenjanĩrio matũũra. Kũrĩ angĩ megũcenjanĩrio mabũrũri. Ngai nĩ Ngai. No ũyũ Ngai nĩ ekũrathimana. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai yake confirm nĩ ngũrathima andũ aya. Nĩ mathaithanĩrĩire mũno. Nĩ marĩirie mũno. Nĩ maiguĩte na tareke ngwĩre no wone woro-inĩ tũrĩa andũ 150 wĩcirie nĩ ithuothe ehokeku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 150 makoragwo marĩ andũ 15 arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa marutaga sacrifice. Kĩgongona kĩrũgamĩtio nĩ Ngai. Wona Ngai akiuga ngoro ici nyinyi nĩ ngũcirathima kũrĩ ũrĩa Ngai ekĩte na kũrĩ ũrĩa Ngai onete.
mwathani arogocwo nĩ andũ anyinyi mũno athure na arĩa amũre. Ũndũ ũcio nĩguo ũngegagia. Ndũkanakenio nĩ ũingĩ wa andũ woro-inĩ. Makio nĩ mũgambo wa Ngai. Makio nĩ kiugo kĩa Ngai. Tĩa Ngai. Andũ arĩa meriragĩria kũingĩra online meciragia wona twaingĩra online ũingĩ wa andũ nĩguo tonga. Ĩto nĩguo gũkũhũthwo tiguo. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo na position-inĩ ĩrĩa ĩ yaku ũrũgame tondũ kwĩna ũndũ Ngai witũ areka. Kwĩna wĩra Ngai witũ araruta. Na tareke ngwĩre haiya ta makawĩra nĩ mũgae. Andũ nĩ ahe mawĩra biũ. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ũguo nĩ ndĩraiguĩrĩra andũ tha. Aranjũria atĩa hau. Kũrĩ andũ mena position nene mũno thĩinĩ wanyu. Ũthamaki-inĩ ũyũ ingĩona itangĩgweteka. Na ingĩona ndiĩtĩkĩrĩtio kũgweta. Bwana asifiwe sana. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Umenye kana wewe wa kuongererwo madaraka na wewe wa kũrathimwo kana wewe wa kweherio. Weherio biũ tondũ wohinga wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Moko maya matambũrũkĩte nĩ kũrĩ moko matheru Ngai onete. Moko matheru Ngai onete. Egwĩka atĩa Ngai wa igũrũ tiga kũrathime? Egwĩka atĩa Ngai ũyũ tiga kwambararie? Egwĩka atĩa Ngai ũyũ tiga kũhithe? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Kanitha wa Jesu Kristo warĩ wa arutwo 12 arĩa atigire. Tondũ na Judasi agĩthenga-rĩ nĩ hagĩire na replacement. Ona rĩu ũngĩthengio orodha-inĩ ya kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa ũhinga waku nĩ hekũgĩa na replacement. Gũtirĩ wĩra wa Ngai ũkũrũgama. Wĩra wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ndũrũgamagio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeke, tuĩka mũndũ mwĩhokeku. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mwĩrĩ-inĩ waku, tuĩka mũndũ mwĩhokeku. Kwĩ rĩngĩ Ngai aheaga ũhoro wa andũ aya ngaigua kĩeha na ngaigua kũrĩra maithori. Nĩ tha. Bwana asifiwe sana. He kĩoneki ndĩronire kĩramakia na kĩrangenia. Na ngwaria igũrũ. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ ekũigua. Na ũrĩa wĩna roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ nĩ ekũnyita. Ngai aranjĩrĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kando, mũcuma. Ithuothe nĩ tũĩ mũcuma, na mũcuma ũcio ũrarĩ tatici ĩno maita merĩ. Ũguo ũrarĩ mũtungu, ũrarĩ mwarie mũno. Na mahinda marĩa mũcuma ndĩrawonaga ndĩ kũndũ kĩanda-inĩ na ndikũgweta nĩkũ, handũ rũĩ-inĩ,
na nĩ kũgoca ndĩragocaga, ndĩracokirie thutha kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩroni mũcimo ũcio nĩ waikio kuma kũndũ kũraihu mũno igũrũ, na ũroka ũgĩakanaga na ndũrahora, na ũroka ũgĩthiĩ kũhĩtũka igũrũ rĩakwa ndĩraũnyita. Andũ arĩa marawetereire thutha wakwa othe matirarĩ atheru. Ndĩroria atĩrĩ, tondũ nĩ waũnyita ũrenda kũũroria kũ? Ũrorie mũgũnda-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio me thutha waku megũtaũkwo atĩa nĩ ũtheri ũyũ? Jehova we nowe ũĩ. Niĩ mũgambo wakwa nĩ njarĩtie wĩ waku ũrĩa wĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. No kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ? Tondũ kando ĩno nĩ kũhĩtũka ĩrahĩtũka. Ĩgĩthiĩ kũhĩtũka ndĩramĩgucia na rũrigi wega. Andũ arĩa maranyumĩte thutha nĩ ago, nĩ aragũri, nĩ ahoi mĩhianano, ndĩramera ca. Gĩkĩ kĩrathimo ti kĩanyu, ũyũ ũtheri ti wanyu, ago na aragũri. Ngĩũrekereria rĩera-inĩ, ũtheri ũyũ ti wanyu. No mũhonokire na mwĩrire, ndawathĩrĩria haha. Nĩ ũhoro mũritũ. Kĩũcio kĩtombe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ kũrĩ ũrĩa arekereirie igũrũ rĩa kanitha, ũguo kanitha nĩ ũikare wĩiguĩte na kanitha ũikare wĩmenyete. Na kĩrathimo kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikae kũiywo nĩ Akalidei na Humenayo na Perigamo, matikae kũiya irathimo citũ. Bwana asifiwe sana. Menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. No ndagũthurĩte wakorwo wĩna ũhinga thĩinĩ waku agagũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na Ngai nĩ aiguĩrĩire kanitha wake tha, na kanitha wa Ngai nĩ niĩ nawe. Na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ariũ na ithe witũ, na ti ũhoro wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Mũguĩ ũmwe wa kĩbiriti no wakie mwaki bũrũri mũgima. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaki. Nĩ kanyamũ kanini mũno, kamũguĩ ga kĩbiriti, kanyamũ kanini, no kagwatie itũra igima. Nĩ twaiguanĩra. Ikara wĩiguĩte na wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Kũrĩ iheo iria Ngai ekũrekereria moko-inĩ maitũ, na tũtikũrathimwo ithuothe na irathimo ihanaine. O mũndũ ekũgaĩrwo kũringana na ũrĩa mwene ũhoti onete nĩ wega. Kũrĩ megũikio mwena-inĩ wa finance, kũrĩ megũikio mwena-inĩ wa deliverance, kũrĩ megũikio mwena-inĩ wa warimũ na ũrutani, na iheo icio ciothe nĩ inyitanagĩrĩra na nĩ irutithanagia wĩra. No ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na kũrĩ irathimo ciaku ciohetwo, nĩ twaciohora rũcinĩ rũrũ, tondũ Ngai araria ũhoro wa finance. Na nĩmenyaga rĩrĩa Ngai arenda kũrathima andũ financially,
niĩ nĩ ndaũkagwo na ndũrarathimwo nĩgetha ũrĩe na ũnyue na wĩtĩĩre andũ anyu mũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũrarathimwo nĩgetha ũnyararithie wĩra wa Ngai kana ũnyararithie thĩini ya Ngai. Ũrarathimwo nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta Ngai gũ-confirm atĩ nĩ ngũrathima andũ aya, nĩ ngũrathima ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Nake gĩthire wa kanua kahiũkia kuga nginya ona ũyũ haiya katagĩrĩire kũrathimwo. Bwana mũririkanage ndĩrĩ mũndũ ona Ngai akĩaria na niĩ rĩ, ndaragia na maraika, aragia na mũndũ wĩtagwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. Haiya ona ũyũ we gĩthire katabatiĩ kũrathimwo ũyũ, nĩ abatiĩ irathimo nĩ ciako. Bwana asifiwe sana. Na ti kuga atĩ ũcio ndĩrĩigona atĩ nĩ mũndũ tũrĩ twamĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Kornelio arĩ mũndũ o ta ithuĩ. Kũheana gwake, gũtugana gwake gũgĩkinya igũrũ kũrĩ Ngai. Kornelio nĩ gũcũthĩrĩria cũthĩrĩirie makĩte, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmwo. Akĩona mũraika wa Ngai agĩcũthĩrĩria makĩte, akĩmwĩra Kornelio tondũ mũraika wa confirmation, mũraika wa kũũmĩrĩria, mũraika wa gũkũruta, mũraika wa ndũmĩrĩri. Kornelio tamaka kũheana gwaku, gũtugana gwaku, kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Kornelio nĩ ũkwamũkĩra. Kĩu nĩ kĩheo kĩa goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũrutaga na ngoro theru na meciria matheru, ngĩmuonagia atĩrĩrĩ, ndĩ special, ririkane ona nĩ ndĩ mũndũ na nginya na kũngĩ nĩ ugagĩrĩria Ngai kĩoneki-inĩ. Wewe ona ũyũ tiga nĩ gũkirio rĩ, ona tiga Ngai atwega na Ngai nĩ oĩ tũrĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ũcio ndĩroiga nginya ona ũyũ rĩ nĩwe wambĩrĩirio list-inĩ. Ũkarigwo atĩ kaĩ itekwendaga rathimwo. No ndirĩ na ũndũ ngoro, nĩ kũmaka na gũkenio nĩ Ngai. Hallelujah. Gũtirĩ hitho tũtaguũragĩrio ya meciria ma Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũguthũkaga meciria-inĩ ma Ngai. Akamenya ũrĩa Ngai arenda. Roho Mũtheru wa Ngai agatũgĩrĩra, agatũrehera gĩthire. Mwene hinya aroiga atĩrĩrĩ, ona nona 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 nona. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ umakirie wa kũũria ona ũyũ, tondũ ndigirwo ndona na Ngai anduta njĩra atĩ nĩ wĩ mũndũ. Tiga nĩ maguta rĩ, ko ũtarĩ o mũndũ. Tiga nĩ gũkwenda rĩ, ko ũtarĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikana hĩndĩ Ngai enjereirie ũhoro wa hunjia a Kenya. Na Ngai akĩndarĩra, nona ũyũ ndimũĩ. Ngĩra Reverend, nona ng'ania, nderwo nĩ Ngai ndamũĩ. Nĩwona ũyũ, ndirerwo nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ niĩ ndamwĩtĩte. Akĩrigwo na akĩaga kwĩmenya. Nĩwona ũyũ, ndarĩ ho ũthamaki-inĩ wakwa. Na warũthĩrĩrio ũkarigwo hau ũthamaki-inĩ waku atĩa Mwathani, na nĩguo kanitha wa mũndũ ũyũ ũkinyanagwo ũguo.
ati njĩra ĩrĩa njarie nĩyo njĩra ĩrĩa ya rĩũrĩro. Nĩwona aya ti akwa. Ona tũngĩmera matuĩke aku matingĩigua. Ngai reke ndĩmwĩre Ngai Jehova nĩ mwaki. Na Ngai ndahenanagia na ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai witũ ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Na Ngai iga nĩekũrathimana, nĩekũrathimana. Na wĩmenyerere ndũkae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũndũ wa dollars, nĩ ũndũ wa euro, nĩ ũndũ wa Kenya shillings. Icia na gũkũ kwa alafu ciĩtagwo atĩa iria mũtũmaga taithi nacio ciĩtagwo atĩa nĩ mũkũnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa thahabu na fedha. Ndũkanae gwĩtia nĩ tondũ wa karamu gaka nĩguo ngwĩraga. Ndũkanae gwĩtia nĩ tondũ wa microphone ĩno kana thimũ ĩno ĩgiragia andũ makome. Ngai arotũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mĩrango mĩingĩ mũno ĩkũhingũka ya biacara. Kũrĩ andũ biacara ciao igũtherema marigũ ciatherema atĩ. No woko haha ũnjĩre ũguo woigire nĩguo, tondũ gwĩkinya mweri wa ĩtandatũ kũrĩ andũ megũkorwo macuhudĩire ũndũ ũcio. Ũndehere igongona o haha ndĩ niĩ ndiĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na ingĩgagĩkorwo itarĩ kuo rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. No ihinda ndaheana nĩndĩretĩkia nĩngũkorwo ndĩkĩrĩ okuo. Mwathani arogocwo. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 17. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ kũheana gwaku, gũtugana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo aheanĩte mbere, mũraika agĩcoka gũka. Mwathani arogocwo. Njika nĩ twanyita. No mũndũ ndangĩgirĩrĩrio kũruta kĩrĩa angĩenda kũruta. Mwathani arogocwo. No wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩ, ira rĩ, nĩ harĩ wĩra ũrarutĩte. Iyo nĩ harĩ wĩra warutĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Korinelio akorirwo aikarĩte thĩ. Maandĩko moigaga agĩcũthĩrĩria amakĩte. Bwana asifiwe sana. Akiuga, akĩrwo kũheana gwaku kũrĩa ũheanaga nakuo, gũtugana gwaku kũrĩa ũtuganaga nakuo, mathaithana maku, mahoya maku marĩa ũhoyaga nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ wĩra arutĩte na akarĩkia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ no rĩkorirwo rĩrĩ ta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ. Nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ thengio Ngai, tondũ wa confirmation ĩno. Nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũndirikanĩte. Ngai, ndiũĩ kana ndĩ raini-inĩ ĩyo no nĩ ndacokia ngatho, tondũ nĩ ũiguĩte mahoya maitũ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akonfirmaga ngoro-inĩ cia andũ. Ũkaigua na niĩ rĩ, na tũtikegũthe gĩthũri ta mũndũ ũgwĩtwo Hamani. Nũngĩ ũkĩrĩ hau nja tiga niĩ. Nũngĩ ũngĩkĩheo nene nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Aca ndũkegũthe gĩthũri. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na ndũkende kũmenya nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa. Ũcokerie Ngai ngatho. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũconfirm mahoya maitũ na kuonania tũiguĩte na nĩ tũthikĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. No rĩu haha tiho ha gũteng'era rĩrĩa gũtukire, tondũ andũ aingĩ mendaga gũteng'era rĩrĩa gũtukire.
Bwana asifiwe sana. Na ni wega kumuruga na ndingĩenda kumuhinga tendimwire ruta ni hapana. Sasa ni ya nini watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. No gatho nĩ ciamũkĩragwo tondũ igongona rĩa gatho rĩthiaga throughout. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm, ona ndũkoige nĩ tondũ warĩ ũkũrathima, nĩ tondũ wa kũigua mathaithana maitũ. Ũngĩenda kũhotana mbara, ũngĩenda gũtorania mbara ya wĩtĩkio, Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũconfirmĩte kiugo gĩaku. Rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho tondũ nĩ ũkũrathima wĩra waku. Just only that. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igongona rĩa ngatho rĩtikũraga na rĩtithiraga. Sawa sawa. No nĩ ngatho hũthũ twahota kũnyitwo nĩ pride. Ona ningĩ ndĩho rĩ ndahota kũnyitwo nĩ pride. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 10:17 harĩa twatigĩire, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we ũtũire ũrigicĩirio nĩ mũtharĩko, wĩyoere indo ciaku cia thama. We ũtũire ũrigicĩirio nĩ mũtharĩko, wĩyoere indo ciaku cia thama. Bwana asifiwe sana. Ega kiugo kĩu kĩaringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho. Kamũrĩni ka 18, nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ngũingata andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ ta maikĩtio na kĩgũtha, na ndĩmanyarithie nĩgetha magwatwo nĩ mĩnyamaro. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre kamũrĩni ka 19. Woiya wakwa nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. No nĩ kuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Nĩtũratwarana. Tareke njokere kamũrĩni ka 18 na 19. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ngũingata andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ ta maikĩtio na kĩgũtha, na ndĩmanyarithie nĩgetha magwatwo nĩ mĩnyamaro. Amen. Woiya wakwa nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. Itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. No nĩ kuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndĩgĩrĩrĩire na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Hallelujah. Ketethome kamũrĩni ga 20. Hema yakwa nĩ yanangĩtwo, onayo mĩhĩndo yayo yothe ĩgatuĩkanga. Hema yakwa nĩ yanangĩtwo, onayo mĩhĩndo yayo yothe ĩgatuĩkanga. Bwana asifiwe sana. Ciana ciakwa nĩ ciĩthiĩrĩire ikanjeherera. Ciana ciakwa nĩ ciĩthiĩrĩire ikanjeherera. Na rĩu itikĩrĩ ho. Hatikĩrĩ mũndũ wa gũcoka kwamba hema yakwa ona rĩ.
ona wa kuoherera matama mayo. Uhoro uyu wi thiini muno ariu na areithe witu na ni murito, no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai ni muhuthu muno. Ngai witu amurathime na amwike wega, tondu riri nĩrĩo ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kwambararia andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai gũcokia mahoya maitũ. Na tondu Ngai nĩ confirm nĩ aracokia mahoya maitũ rĩ, ũracokerio kĩ wĩkĩte we wĩra-inĩ wa Ngai? Ni ũtungata ũrĩkũ ũtungatĩte ũkwenda gũcokerio mahoya maguo? Bwana asifiwe sana. Ni ũheani ũrĩkũ ũyũ ũheanĩte ta Kornelio ũgakinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki? Ni ũtugi ũrĩkũ ũtuganĩte? Ni ũtungata ũrĩkũ ũtungatĩte? Ni ũĩ nĩ kũrĩ andũ makĩheana ngoro-inĩ ciao kũheana indo ciao rĩ, mũndũ ũcio akenaga arĩkia kũheana. Arĩkia kũheana na akahũmũka, nĩ nguohetwo nĩ indo icio, nĩ ndarĩkia. Kũhũmũka kũu ũhũmũkaga warĩkia kũheana ũkoragwo arĩ ũtungata na rĩkoragwo rĩrĩ ihoya, tondũ nĩ kuga ũndũ ũcio wĩna ruo naguo. Ũndũ ũcio wĩna thĩna naguo, no ndũragũtanga meciria wĩgiĩ wĩra wa Ngai na wĩgiĩ kũheana indo ciaku nĩ ũtungata nginya meciria-inĩ maku. Ũguo kĩrathimo kĩa Ngai gĩkĩrekererio, ũrathimagwo nginya kũhũma kũu wahũmĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ruo rũu warĩ naruo ũgĩteng'era ũgatigĩrĩra nĩ gwathiĩ ũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũkauga nĩ ciakinya sawa, basi mĩhũmũ ĩyo gũteng'era kũu nĩ kũrarĩhwo nĩ mwene hinya. Tamba weherie indo, wambe wone wasiwasi ũcio, nĩ ndatũma nĩ igũkinya gũtigĩra nĩ ciakinya, ũgathĩnĩka na rĩngĩ ingĩ igathiorwo nĩ ndaimono, igathiorwo hanini tu gũkagĩa na thĩna o ũkĩgerio ũrorwo kana nĩ ũkũrakara, ũkang'ang'ana ũgatigĩra nĩ waruta wĩra ũrĩa ũciĩrĩire kũruta. Waigua nĩ wathiĩ through ũkahũmũka. Kũhũmũka kũu nĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno roho mũtheru wa Ngai aroraga, na roho wa Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ tũtiũĩ. No Ngai atũtoranĩrie na atũhotanĩre, tondũ angĩkorwo nĩ ihinda Ngai akinyĩtie rĩa kũrathima andũ ake, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ andũ aku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtiga hau mbeca cia macani kana cia sukari, hihi kĩo mũthĩ ndubia. Bwana asifiwe sana. Lekio mũthĩ ndubia. Kenya mbere ndute igongona rĩa ngatho rĩa sukari ũyũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndute igongona rĩa ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ aiguĩte mahoya makwa. Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma kĩgongona. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩtharĩko ĩrĩa ũtũire ũrigicĩirio nĩyo nĩ mĩtuange. Ngai nĩ atũharaganĩirie irĩma na ithũngũri agatũmomorera. Ngai agatũmomorera na agatwehereria ruo. Nawe twarĩkanĩra ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũkanambarario nĩ Ngai. Wĩtĩĩre andũ, wĩtĩĩre nginya kanitha wa Ngai. Ndũkanambarario nĩ Ngai, wĩtĩĩre athĩni a Ngai, wĩtĩĩre atumia a ndigwa,
na thuria ndigwa na ciana cia ngoriai ndukanahe kumetira na tondu Ngai ni aiguite gukaya na guthaithana gwitu mithariko ĩno yothe tuire turigicĩirie itharikagira indo citu Ngai witu arotutigithukania nayo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. No Roho Mutheru wa Ngai aroiga kũrĩa andũ mekwambarario mũno financial ũndũ ũcio ũramakia mũno. No ngahoera ngoro yaku na meciria maku na ngahoera mwĩrĩ ũyũ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, nĩ tũgũthama cioho-inĩ cia mathĩna. Tene tũngĩrarathimirwo na indo tũronaga tarĩ hinya witũ kana tarĩ kĩyo gitũ kana tarĩ gũkĩra gwitũ na tũgetĩĩa mũno. No akĩmenya niĩ nyumaga nyũmba thaa 11 ngoragwo wabici, tũiga wabici, ngoragwo hingũrĩte mũkawa, ngoragwo hingũrĩte wĩra. Ikatarĩ kĩyo ti kĩyo, Mwathani arogocwo. Nĩ guoko kwa Ngai, Mwathani arogocwo mũno. Ai niĩ rĩ, ai nĩ nyũmba hau ĩyo ngoroba ĩyo ndĩramĩambatirie ta ya mĩcakwe, ndutige mwĩtĩo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ guoko kwa Ngai, nĩ guoko na nĩ hinya wa Ngai. Ti ithuĩ tũtingĩhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũrania wa Ngai. Ngai witũ nĩ ekũreka wĩgwatĩre bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ na andũ arĩa makũrigicagĩria, marĩ athũkia, marĩ ahunithia, marĩ oragi kĩoneki gĩaku, Ngai ekũmaingata ta maikĩtio na kĩgũtha. Ngai ekũmathengia thĩinĩ waku ta maikĩtio na kĩgũtha, nĩgetha ũhote kwĩhanda, nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke hinya no torania wa Ngai witũ wonekane. Akorwo ndũ ici ũkũheo ũnyararithie Ngai, menyerera tondũ nĩ ũgwati. No wakorwo ũkũheo gocithie Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, ũrociamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩruta magongona maku ma ngatho, menya niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo, niĩ nĩ niĩ nyamũrĩtwo na niĩ nĩ niĩ thurĩtwo. Kũrĩ andũ matarĩ kũndũ kũngĩ marĩrathimirwo tiga kĩgongona-inĩ magĩtungata Ngai. Kũrĩ andũ angĩ megũtigithũkanio na biacara biũ, kũrĩ andũ angĩ megũtigithũkanio na kwandĩkwo biũ magatungate Mwathani. Haiya, tondũ Ngai nĩ Ngai. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame position-inĩ ĩrĩa yake, nĩgetha ũtugi na ũnene wa Ngai wonekane. No ũhoro ũyũ no mũ understand wĩna ruo mũno, ngĩwaria ngwaria ndĩũrarĩtie na ndĩũhũthĩtie, no ngoro-inĩ yakwa ĩna ruo na gĩkeno kĩnene, na rĩkorwo andũ aya mataũkwo na mamenye, na rĩkorwo andũ aya maikara meiguĩte, irathimo cia Ngai igĩkinyĩrĩra andũ ake tũkinyĩrĩrwo nĩcio. Bwana asifiwe sana. Endwa a Ngai nĩ amaheagwo na rĩrĩa makomete, arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Na rĩrĩa tũgũkinya hau nĩ tũgũthoma tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga. Nĩũĩ ona rĩrĩa mũndũ akomete mũhonoku agitagĩrwo nĩ igũrũ. Security yaku rĩrĩa ũkomete ũkerigwo ũgitagĩrwo nĩ araika. Nakuo kwa ngoma, ũthamaki-inĩ wa ngoma, rĩrĩa ũkomete ũkerigwo meciragia nĩ hĩndĩ ũrikĩrĩte mũno mahoya-inĩ, atĩ nĩkĩo ũtũmĩirwo araika gũkũrangĩra. Matitaũkagwo nĩ itumumu, nĩ irimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũrĩthoma ũhoro ũcio, nĩtũkũũthoma wĩrĩ time, Ngai akĩũhingũrĩra.
mundu wa Ngai akomete toro akerigwo na agakoma biũ, ti toro wakĩrwo gũkoma biũ. Ni tondu rĩngĩ wĩ mũno githĩ na Jesũ ndagucagia mũtu agakoma, ũrangagĩrwo nĩ araika. No nakuo kwa ngoma ndaimono ciĩciragia nĩ kũhoya ũrahoya, tondũ araika acio nĩ maingĩhaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo no ũhobanĩrio nĩ mũcukani. No Ngai ndarekaga, ũrangagĩrwo ũgakoma ũkarĩkia. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona wokĩra ũkomete toro wa Ngai ũkaigua wao, hurũkĩte wega, ndũrarĩirwo nĩ mũtwe, ndũraigua wĩ mũnogu, tondũ wĩ mũrangĩre na gĩtanda gĩaku nĩ gĩtheru, rumu yaku nĩ theru. Araika Ngai matirairio ngoro nĩ nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai nĩ aiguĩrĩire andũ ake tha, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũririkane na amũhotanĩre. Mwĩ kũrĩa mũrĩ, kũu nĩkuo Ngai witũ amũririkanĩire. Haleluya. Nĩtũtihĩtio matihia maingĩ mũno. Nĩtũtihĩtio ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtihĩtio biacara-inĩ, tũgatihio mũtũrĩre-inĩ, tũgatihio mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ ekũreka nguraro icio ihone. O toguo Jesũ Kristo atihangirio mũtharaba-inĩ, tondũ hau nĩho Jeremia erekeire. O ũguo Jesũ Kristo atihirio mũtharaba-inĩ na nguraro njũru mũtharaba-inĩ na ikĩhona, ũguo noguo nguraro citũ nacio ikũhona na ithire biũ. Bwana asifiwe sana. Nguraro icio wĩ nacio cia mathĩna, cia mathirĩ, nĩ igũthenga. Mũrĩa ũracithengia ti niĩ, nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
tugatura koguo gutire kia gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe uheagwo thumbi arikia kuhotana warikia kuhotana mugambo wa coro niukauo riera-ini nacio thi na iguru igakunjwo cieherio thio-ini wa Jehova indi yo gaturume niakoneka rungie irima gia Sayuni amwe na aria theru mahotane mbara-ini kuma ituri cia thi Yagetare theru niguo mahuruke namo maithori mao matuike gikeno nduriri cia thi yothe ikarira na kieha nao aria marutire mawira matuhu uria ningĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ Njeru ya gikeno niyo tugatura koguo gutire kia gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe uheagwo thumbi arikia kuhotana Theophilus TV Murata wa Ngai we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura kandua Ngai ukiri ungienda. Hallelujah. Ngai witu. Theophilus TV Murata wa Ngai.